Thengi muno twacokereria twina Kevo kana Kevin Gachunga kuma kwa Afrosonic Systems. Turathii na mbere kwaria mitambo yake riu ya ugitiri na to ugitiri ati uria ui no nginya nyumba gwaku kumenya uria wikarite ati mwaki ungimenya ni ukorwo akimenya ri ona guto mutambo wa ugitiri na ni turakorwo tukikariria ati mitambo uria gitigirira ati mwaki ndunumira gwaku kana ona waumira ri no akorwo ukimenyeka utanakorwo ukigera ngero kana utanakorwo ukirehere hathara. Bwana Kevin, twakorwo twauga ati mitambo ino nginya gatoko kanini aigua kana kuma mwaki haria nguthie manual riu haria nguthie ninge oinye akongeria horo wa call point icio na njire mwero idakambe kuona ta ndirenda kumutukania ndiramba kuga indo iria ci detector mwaki tondu he kindu ngikioya haha mwaki wa hindino mwaki wa kiona mwaki ni kuri fire extinguisher ngikioya uthio uhuhirie mwaki nyambite kwa identify indo iria ciguteithagia we kumenya kiria haria mwaki umirira na nicio guka data iria horo wa smoke detector, heat detector na call point na iga kwi maita mekwe ya kuhinya break glass na he kingi uthiururukagia kigambaga ta kikengere gia cukuru ngungungung kiu uthio wa gathiururukia kaiga kaingĩ nacio ũngĩmona emekagĩrwo mwena wa nja thĩinĩ wa building kana corridor-inĩ kana escape-inĩ nigetha ũgathiĩ ũkĩgũthĩte kana ũgĩthiũrũrũkĩtie gĩtagwo kĩmanyio call point gĩthiũrũrũkagio kana ũgakĩhũra gĩkengere gĩkara kila mũndũ akamenya kũu kwĩna kũu nĩ gũthũkire kĩu nĩ kĩteithagio nakĩo nĩ gĩtaga andũ kuma hau gwĩrehe kĩndũ kĩngĩ ciĩtagwo waima haha smoke detector nyamũ iria ira detect he ingĩ ici ndaiba kuga cia detect na wa cia detect nikio nyambe itanaingira ingi he ingi to he ingi idetectaga na ikahoria ciecika ikahoria mwaki ucio cikaga ta icio ihoragia atia ta kingi cietagwo sprinklers sprinkler nyambe ndimehutia hanini njire mwiroreri sprinkler ni ikagwo na wiring ta five cia mai bikani wathi kundu building waingira ukakora pipe ikirite ku tari cia mai no ni ndune ikire ihakitwo rangi mutune na cina tunyamu tuhana ta tari turaina tuitageria mai kam kau gegwitwo karaina hau gakona ga thermometer hau thiini thermometer gaka karegulator temperature ni mukiga thermometer wira ni gutai temperature kwambata na guikuruka urugari he aria gakinya gathermometer kau gakinya muico uria karabata kabasti kakamenya temperature o iguru ni kubatara korio na iria kabasti kau gako kagiriririe kari kavalu kagiriririe mai guiteka the moment kabasti mai makanjia guiteka a sprinkler gaitu kona mai gakanjia guthiururuka uguo riu icio cietagwo ni cio ci riu iyo ona mwaki ndi kwamba ukonginya gutirigira ukwa ni horirie tereke jurie ikona mukwa thitima no twirire rucio niguo murufio ri riu nikio ndirakwira atiriri kwa thitima nacio gwenya mucietagwo fire suppressions nicio ciekagirwo ndira yakinya hau ona ha no kuhutia ndahutia tukoya guothe gwikagirwo valve ici ni kundu kuria muramenya kindu kiria gikuue iti ku destroy nginya ni mai ati mwaki uria kuma ku wagirio horio ni mai ni ma office ni kundu mwaki wa maratathi turani dike to gukungi kwindo cietagwo fireball kwindo cietagwo fire suppressions icio nicio ihoragia miaki mingi itanathie muno kugwete ka fireball ni kanyamu gakoka around uguo ugikora handu mwaki wakanite gakoge ga powder form thiini karipo kaga kahoria mwaki ugithaikia hau riu haha nyambe njoke haria mbere ha call point ino call point nyambe njuge to niyo da make sure no akimiona tondu ukiingira building ye ni kuri safety cia fire nyingi cikoragwo itikitwo ciekeretwo kundu andu mangiona na mitungi ya fire extinguisher iria koragwo mingi muno ikiretwo ku ni powder kana foam iyo ni thina na kuhoria miaki taru nyona riri ona gutira kiri horo wa ngari ka ngari ri ni kau gakihuyu no cia nyumba ri ni gikia powder nyodo powder yoka in case nyodo wa thitima iyo ni kuhoria iyo powder foam niyo ciko cikiretwo ati sad that haha dai kwira atiriri ni ukuhinya ka manual call point kana break glass
Ndigakwire mwaki na ni kamwaki ungikihoria ure ningi aka mwaki direnda uthi ukahorie na moko maku kana na nguo ciaku kana na shati kana kiria kingi ungiona hakuhi uthi ugue ati ni kuhoria mwaki kana uthi ni kuhuha kana ni gucaria mai aca nikio nyumba iragwo ikona nyamu cietagwo fire extinguishers hakuhi building yothe cikiritwo stairs ine kana hando hakuhi na manyo call point ici nigetha uria wamiona na hinya mwaratie angikorwo ni mwaki angihota kwe oe fire extinguisher athia horie no ru nyingi fire extinguisher ni ukwe ago ni kamwe kanini thio teithie no ago ni munetiga kuguthira tondu fire extinguisher ndo the magwithie ni training yayo to kwi mundu guki waste fire extinguisher ngima abike hu igithire na gutie kindu ya horia he uria yakiagire uko ekihoria mwaki ndi nyonaga to gwika hu ndukie mukimwa bomo kinya mukiu wake ndoro fua ona he presenter journalist uthaka na akiuga it's burning ageka screen ni uguo akiona yaigura mwago cio no uko otari ho indi yo onete hatiri akoro watire ndo kwenda guthaka nakio akweli uri othe ukuthira to the last form agoni form kana the last powder iguteithie na nduga hindi ndio urahuthira na njira economically kana ni gukihorithiriria biu kamwaki kanini thio hore haria base ya mwaki agora mwaki utakuthira base yaguo ingikwa advice ako hena fireball hakuhi cuguceria fireball othi agondo ikuthira fire extinguisher tia guthie okweria mwaki ukwanjia kuhia moko na gloves kana protective gear no na tukoragwo na indo ici kuria tuika inyuma nyumba-ini cio ciekuo na tutige kuhuthira uria cibatie kiria kaingĩ ona njemanagia na andũ nĩ wakora nĩ mekirirwo no matiatrainirwo mena science no nginya matiĩrĩtwo to nĩkĩo ile nyamũ ici thiaga nginya na safety atĩ rĩrĩa wona bado ũguo wĩ nyũmba gwaka na mwaki nikio wona kwambĩte gwĩkĩrwo fire exit point icio nĩgetha ũmenye kũrĩa ũkũra tondũ rĩrĩa kwahũrwo aramu ĩno nĩ kũkũgĩa nginya na stampede andũ moraga anyhow nabo umaria mbere building-inĩ ĩyo ugikora handu hakura towards the door urathie kioro kana urathie kuria mwaki kuria mutino ungiokora kuria utangihota kura nikio kwiragwo no nginya ukorwo na safety ciagirire na safety wa safety ni gaga safety wega ni ire nginya namba cia thimu biko hau iria mungihura emergency namba cia mbere cia kundu kwa na fire brigade machini cia kuhoria mwaki ciuke na maereze niko riu au ni hagi safety icio nicio ndakwa ni ciagirire ndugagiko kiurura like uguo headless chicken ni uguo utari na utakumenya kuri ukurathie ni nyotuike ni ugukihira ku thiini hatiagirire nikio safety signs ciagirire nikio ndakwa fire alarm iratwana handi na safety yaku na nikio tutirenda witue pro tondu uwe kuhoria mwaki na ndui na gloves ndakwirona extinguisher ni ukorwo hau utiga waheira hau riu nicio gwagio ro fire extinguisher fire extinguisher mithemba mingi ekegoka gutari guthie details ya fire extinguisher hindi nyambe njikuruke nyambe ndairie mwiro irio ro ariri kaya mugaka getwo ka fireball niko easiest taigo tuno kamfira ni ka mwaki ona ni to advice ado aiko ni kundu adu makura like skuru kana ko kana dormitories to tutirenda ciana icio cianjie kurwa na mwaki to miaki ya dormitory ikiuma utuko metoro ndukumwira wokira anjie kuya kimutungi anjie kiria kwate kuhura na mwaki ni ndito gukira ciana na mundu uria gikoe hakuhe kana matron agigoka mwaki ucio no ukone nehete riu tumeraga it's advisable thie wikirite no wikire fireballs yo ikiragwo na ni iri kama mounting bracket ka karuriri kayo riria wamikira handu iguru gwe kwa urugari wa hiwa muno ishirinka ikaiganira ikaweka mufira kakanyiha kakaiganira haha karuriri-ini kayo kakigutha thi uguo haria mwaki uri gakeribora gakahoria mwaki I wish ige na bisa yako uria gekaga wone uria gekaga maundu manene gakoragia kimwaki kinene muno na nikanya mukanini muno unginyita uguo usugucie ni ajiga always advice building nyingi agoro mekire fireball tondu fireball dirani ndiwe okuherie mwaki haria
aca ukiura ihenya ona kwara me panic aya marakenda gwitwa hero wira aku ni kuya fireball utie wacugucia ure ukiangiona fireball engiatigia cugucia na mukiwa ni mukinye thi inyuothe ni muko mweka kiria ni muko mwatiga mwa reduce frame ya mwaki uria mbere ya kiria cugucia thima moto mokite arafu uguo ngukwira uhoro wa nyamu iciretwo hosiri goda boda kwira uhoro wa sprinkler kanini dakwa nicio ciekagirwo kiria icio ndugwikira server room kana ku hosiri ni automatic ino sprinkler ndametukare na hosiri ni nyamu gire oda kuka kwerethera nendo hau kiana ni oda kwerethera ndenda kwamba ukwira fire sprinkler ici cicio ni automatic ici nicio ci detector mwaki igatuika ikabreak thermometer kau ndakwira ikahoria mai ikaitĩria mai automatic to pump ya mechanic behind that pump ya fire kuria mai koragwo ikira all the time haha riu no hakioneke riri hatirĩ na sprinkler riu hena kindu kingi kiretwo manyuo gika ni urwa ugithie building ici no onaga kibaibo kunjiri handu wathie furegi wakora kigi kunjiriirio na kigi kunjiriirio icio ni baibo cia kuhoria mwaki na nacio cikona mai ni ile valve haria mbere ungihingurani uguo gucie valve uguo kianjagia kumijia mai ona kio kimijia mai mena pressure riu kiu wi haraihu no hote kiu ni advisable ngikwira uhuthire andu ha gukwira wambe uthie fire extinguisher mwaki munene fire extinguisher ndakwira horia kamwaki kanini giki kinene riu no rugame haraihu to ni kiramijia wahingura valve uguo mai mana pressure na nigikoragwo kikihosi kimfaibo gikunjite nigetha ati no wohore rimwe mere matatu ugucie ukuhiririe haria mwaki uri ti uikare kure ndo akwa mwaki wi kuria ta mita 100 building ka jure mita 30 na ikora ihu na we mita hindi we 0. kuma mita 30 uikagie mai mita 10 uga hau ni hogi hota utenge mai hau takoria mwaki wakiga ona ko matigo ndrai kinya ni magutherera kinya ho acio magutherera kinya matigo teithia matigoria mwaki ucio riu nikio giko uhocie hosiririo uthiathie kinya hau ugerie kumijia na nikio ona ikoragwo at a strategic point iturite na mai na giuga horo wa hosiri he kundu githiaga na ni the advice agado ugakora kundu nyamu ni yagire gwikagwo service tori kaundu nyonete na andu kaka ni kaundu renda kwira mwiro ono ko building ni yaku kanweke ateka kanyo ugakora kwa andu mara abuse nyamu no guto hosiri nio marenda kugucia mathambia na mai macio kumwe kana nja ugakora mundu arikitwa guthambia andu hakigire mai na ndo kana akioya baibo yake arenda maya ni mwaro hagathia geka kiria na ndakwira no koma ahitangiria fire ria rigi preserve igo na pump yayo muthambia ni agi mathambia ni akigia atiriri hihi huthagira maya ai ni ngumacokia hwaini ndagirira ni ndiga ndarigoria hwaini akimahuthira muthenya gukiumira mwaki tukigucia hosirigo guthia ati ndiri kindu tukuhia muno na system ati ni njikire sticker haria ni service etwo ningithie ngore handu na ni njikirite sticker nyamba gukua sticker yakwa ngore ugikoguo ngakwira nyamu ni kwenda guservicewo ona tiwe ndukanjie ni gwikira mai to ni guthukia urathukia ndungogire ndiamikire hau ya guthambagia theka na guthia gutaka mai na nakuu nigetha to riria ndekira sticker yakwa hau ucoke umenine mai ucoke kuhie gugikwo uchunguzi invest gugikwo uthuthuria ati niki giatuma ihie gutwike gutiari mai na ndi hau ni Kevin njikirite sticker engineer service okay system okay na ndam service thiko igire mbere ni ni guoho ngamba uko thini na no guthukire tore biashara ndi athukire tore biashara riu ni njiraga andu ketutikia hau keturore riri we nogagira mai o ha baibo ciaku tiganere ya fire na riu hau ni mai emergency hau ha mundu gutigana mai mauri ni hoto gutirihira atie thina riu ri tamarore haria na ihenyai ukimerora magikuona na ihenya na sekori 30 uria magikuona kana uria magigukinyira okay orege mwiroreri itara kwa ni jwitirige ni kuriwe ni Kevo Afrosonic System kana kasoga wa Wanjiku kuma kuria kwa Afrosonic Systems. Afrosonic System twe kuria mwena wa Ruthuri Avenue farafara-ini gwitwo Kamai Road, nyumba gwitwo Nyandarua House na twi second floor room 213. Second floor room 213 tudira na indo ciothe cia security system yoke kou ututembere
tukwa advice na wirore kirio ngenda gukua kuma CCTV, electric fences, biometrics, icio ciothe waigua ngitariria na nginya safety cia fire ciothe no tugutariria tugo guide ugikorwo ndungihota guka kuria office citu no utuhurire thimu namba yakwa ya thimu nie nio 0713 295 226 nio 0713 295 226 namba ya office nio 020 440 18 34 wala neo 020 18 33 neo ya office neo kwaria na muyetu wetagwo Wanjiru neo gukora ku neo kwaria ungikorwo no tufuate rurenda email twina website itu neo rurenda www.afrosonicssystems.com no twandikire email info@afrosonicssystems.com kana utufuate Facebook itu kana Twitter itu kana Instagram twe etaga Afrosonic Systems ukigubore tu Afrosonic ni ugotuona. Thank you muno bona Kevin ngaucokeria ngatho muno ni undu wa guka na ngagwita na ugetikira guka na we mwirori wakorwo ukiigua uria mwaki ungimira gwaku uria ukorwo ukihura naguo na utanakinya hakurana naguo ri ungimenya ate gwaku ni kurenda kuma mwaki kana kwina mwaki hau no tugukorwo tugitiria tabarire no ningetwo mwaki wa munuku na ngai ucokeria ngatho muno ni undu wa gwitikira gutwe maida maku mathaa maku undu muna matu maku na maitho maku na nginya kiumia giki turorete muthenya wa Jumatatu ngwendithirie weekend njega okorwo no nginya ukinywa iria igagatu kana iria imata na okorwo no thire kindu kingi ndugakigeria kunywa no coke twandithie ngari tondu ndenda tucemanie na ha muthenya wa Jumatatu hau no twatirihira ngeto mugwa muno gutafari magiko gwatharuka muciĩ munene wa Gikuyu TV thengio muno.